Kuma mwaka wa 2014 aikari mwena wa Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu makoretwo magĩikara na wagagu kumana na tharĩkĩra iria ciatigire aingĩ magĩtara hathara kuona biacara nyingĩ nĩ iria ciathũkangirio. No tharĩkĩra ya mwaka wa 2014 nerĩa ĩrĩkanaga yatabanirio nĩ itoi cia Al-Shabab na ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 70, no ĩmwe ya tharĩkĩra iria aikari marauga itangĩriganĩra. Kitu mfano wa baruti zikiruka upande wa Kibulani ama upande wa North. Wengine wakausema ni siku ya kina baba duniani na kadhalika na kadhalika. Wengi tuliachwa wajane, hatuna makao, tunakodisha nyumba. Wengine tulifukuzwa hata manyumbani kwa waume zetu. So tunahangaika na maisha, tunaomba rais aingĩ arĩa marĩ na biacara gũkũ matigari ma nyũmba iria mahũthagĩra marĩ o kuo ona thengia wa gũkorwo aingĩ ao nĩ mahotete gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ ona gũtuĩka marĩ o mageria-inĩ ma gũkĩria biacara ciao. 05 ikafanya mpaka 2014 wakati walishambuliwa Al-Shabab walipokuja na wakaweza kuichoma. Maabitha kũiga ũgitĩri makoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria ũndũ ũrĩa marauga matunda ma wĩra wao nĩ mambĩrĩirie kuonekana, ihoya rĩao arĩ mateithĩrĩrio nĩ thirikari kwĩyaka rĩngĩ. Na vitu vingi viliteketea hapa chini, magari yakateketea, hata kuna mengine yaliteketea, lakini kwa sasa naona mambo yameanza kurudi sawa. Mpeketoni tunashukuru sana. Watu sahizi wamependana, watu wameshirikiana. Ile tofauti imeondoka kabisa. Kwa hiyo kupitia kwa hii miradi watu wamewezesha wakashikana kitu kimoja, ambayo ni vitu ambavyo tunashukuru sana. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.